Ariuthiko ithatu tu wa Kenya marike ndebeinĩ muhitahitano wa miario kuorotana na ũteti nĩ ũthire na mbere kunyita thinga thĩinĩ wa icigo itiganĩte ngwatanĩro ya NASA ĩgĩikia ndurumeni ũhoti ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Kisii itanya-inĩ rĩa gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi. Gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ICT kamĩtĩ-inĩ ya IEBC kĩagaruranio na gũtuo kĩharo kĩa ũteti mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩkuruhania thirikari na gĩkuũ kĩu. Muteti kwa muteti makorwo makiorota thirikari na gutetia mutongoria wa bũrũri harĩ kũmaĩrĩria ũtongoria-inĩ kũrĩa mũhoro ekorire hacake agĩkuruhanio na kũmaĩrĩria wĩra-inĩ wake. Na nataka kukuambia wewe bwana Muhoro wa CID, tumesikia kwamba umesema huhitaji msaada, wewe unaweza. You cannot investigate yourself. Kalonzo Musyoka na ũrĩa nĩwe mũnini wa Raila Odinga matanya-inĩ ma kuoya wathani nĩoririe minister wa ihinda wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i akorwo akĩyeheria gĩturwa-inĩ kĩu akĩmuorota na gĩkuũ kĩu kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa ICT. Yule ambaye alikuwa anahakikisha hawezi kuiba alikuwa ni Chris Musando na wemuoa. Tunataka Jubilee wajue this is judicial killing. Na tunajua ngoja Matiang'i must go. Hii ni kazi ya Matiang'i, sio? Mwenini wake mũtongoria wa NASA Raila Odinga nĩ akomithirie thirikari ya Jubilee nĩ kũremwo nĩ gũtungatĩra Wanjikũ na njĩra njega kũrĩa oririe aikari a Gĩthii gũkeyumĩria na njĩra nene na gũthura NASA. Oho nĩ akomithirie thirikari kuumana na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana bũrũri-inĩ. Tulizindua manifesto yetu. Ndani ya hiyo manifesto tumesema kuanzia mwezi ujao, mwezi Septemba, watoto wetu wote kutoka nursery hadi form 4 nasema bure bila kulipa karo yote. Rĩu twerekeire Gatũrũ ka ndeto muthenya mũnene ũrĩ tarĩki 8 mweri ũyũ. Matuko marĩa maigĩtwo marĩa ma ũcuki wa mĩtĩ o mwendia arageria kuha mũgũri na ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ Wanjikũ na ciugo irĩ cama na igũtatota ũkĩ itanya rĩrĩ kũmororohia ngoro nĩguo gũkamahe kura. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo.